Tugathi na mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri muthenya umuthe tukiaririria undu wigie ugima mwega wa mwiri na tukorania ciuria ndikiru muno ati niki kiu uraria ona ukiugaga ni uraria wega ona ukiugaga ni uraikara wega niki kiu uraria na kiragwika atia thiini wa mwiri waku. Nayo Dietary tatwire atiriri utekugweta ni kurari kundu urathire tondu ni hena andu ndirathire njega ndiraigua ng'ombe irathinjwo ng'ombe no irari na nyamu cia diaper da na thiriji anyita matathi ma nylon ina kinya bamba kugu nikurania waste yanyu ya kuma mathibitari ng'ombe one yarite iyo nemwe Dietary no akorwo atwira kandu tukihariria kutonya ati ng'ombe kundu urari rathinjirwo ndinaro ni Dietary no andu aria maramithinjira marona initi riega marate no ni mararire ni kuga maroigire uguo no ndigukiuga ati ndinaro ni Dietary but kiria twikite ri tendency ya andu ni kuria kindu tondu ndanire ni hutu ungigua ni wahuta ri tutiamba kuyuria niki kiu uraria niko igwa tukiuga andu ni magie ni kwiyenda muno gukira kiria mararia such that uguo tugire you are what you eat agikorwo ni urona kindu kiu kirereirwo kiara-ini na kirarogota takataka yothe hau na no kiore kiranda no wagie ni kwimenyerera muno tondu mirimu yo mingi urona ikinyita andu iroka na njira iyo tondu ni urire kindu contaminated ruona wale kindu contaminated ng'ombe yo ingikorwo ina murimu ta wa anthrax kana wamwitaga ndigana ikunyita andu itagwo na githwai murimu wa kimeta ikunyita andu irehere andu yo niyo mirimu na ruga tukiuga yuma kwi nyamu-ini igoka kuri andu tucietaga zoonotic disease kana ate nguo yaku handu andu makauga ati twina mutu mucii nyama turagira na nikyo twageria kuga no nginya andu metikire he kindu andu mavoidaga muno ni undu wa mucamo vegetarian diet andu ingi marega kuria mboga tondu wa mucamo tutangikihuna twaria mboga ni marega gukiri mithemba mingi taru ona kuria mwena wa Western Kenya ona guku no ikuraga terere wikuo kuingi cietagwo kunde kuingi cietagwo saka na ni mboga njega muno cithondekagwo wega yekirwo no ingicoka nwendegie na gatesti kanini ongererwo karia kanini mboga yo kimiria ni njega muno no ithuĩ tu associate mboga ati ni indo ciako ni mahuti wiko tutimonaga ni irio turaria tamburi riu urenda yo mburi iria kindu kiega ucoke riu umirie riu that is why we are getting it tukoiga you are what you eat na ni wega andu kuriaga vegetables most of the time tondu cikoragwo na nyamu iria twitaga antioxidants antioxidants na indo ta vitamin E ni turugire wega nicio scavengers of free radicals ikoragwo muno concentrated to indo icio cia ina chemicals ita rĩngĩ nyama choma ingĩ ni preservatives riu kindu kiria kingihota gucieheria mwiri na waku na itagwo free radical tondu ni kindu kirathiururuka mwiri ni unstable compound no ndiraguteithia ndiri kindu irongerera mwiri ndiri vitamin irongerera naki koguo kindu kiria kingiheria nyamu iyo tondu iguthie attach on the body cells cianjie kwandaga kindu gitagwo mutation change gradually ukona mundu ucio ni develop tumor na tumor ici tungirora maingi iria twaregio about ikoragwo ikidevelop lining-ini okorwo ni ya nda kana ya mumero tugacieta either akorwo lining iyo ni squamous tukoiga squamous cell carcinoma akorwo ina secretory gland ukoigwa yeto adenocarcinoma koguo ni wega andu guprotect so igaturie matunda na muno serving ya rucini tondu especially ko ni mundu ugucoka ringi abuse kindu ta alcohol kana ki maingi andu mabisaga alcohol hwaini although no gukira andu mamirokagira rucini riu andu acio those are the high risk groups riu mundu urarokera rucini ri ndarite na ndanyuite kindu ri ona tumai ndakundite ri ucio ni eguthukia mwiri tondu ararodi mwiri ucio na a lot of toxins a lot of free radicals ikajia kuhura-ini riri ringi ukagua mundu ucio ni agia na liver failure na andu aitu aingi acio riu mabiusaga alcohol rucini nio maragia na end stage irreversible liver disease ini riake rikabiru ukona ibada ikaihura mai tumitaga ascites
ini rĩkoma kumagara kwa ini nĩ kuga nĩ rĩagĩa na nĩ rĩatuĩka damage, liver cirrhosis, alcoholic liver cirrhosis. Njega nĩ matharũ marĩa tũrarĩa na thibinaci irarokerwo ndawa igacoka ikendio hwainĩ rũcinĩ tondũ ndagĩtarĩ auga tũtikarĩa nyama no waigua nyamũ iria aratwĩra atĩ cia gũcannibalize free radicals ũrĩa irarokerwo gwitũ nĩ kwega ndagĩtarĩ. I think gwitũ nĩ kũingĩ mũno kwega. I think kĩrĩa tũreka nĩ gũikara ũtũũro very blindly. Now don't care to a point warwara nĩguo mũrimũ mũndũ you know, now you're waking up like you know the world is coming to an end. One, bũrũri ũyũ nĩ tũĩ kuma 1980s andũ nĩ makoretwo na groups ici ciĩtagwo ciama. The thing is nĩkĩ kĩngĩgiria andũ aya me kĩama gĩkĩ macaini mũndũ ũmwe onakorwo nĩ kũndũ gĩcagi akũrie irio. You vet somebody, irio ici mũkamenyaga irio cianyu nĩ irauma. If you really worried about economic aspect ya ngurubu twĩ haha rĩ, what's the difference ya kĩũgima wa mwĩrĩ? And I think what we do, na especially andũ arĩa maragia rũrĩrĩ rũrũ, tuonaga ũgima wa mwĩrĩ tarĩ God given, we take it for you know like an advantage, for granted, tukauga you know, until mũndũ arware. One, okorwo mwĩna kĩama, that's the very good point to start. Ũthiĩ mũbange nĩ kũ irio iriumaga, okorwo nĩ mũndũ you know harĩa iriumaga mũveti mũndũ ũrĩa ahũthagĩra ndawa irĩkũ, na nĩguo mũngĩrwara then you can take mũndũ onakorwo nĩ kĩ mũndũ ũmwe no agĩre irio ici onakorwo nĩ once a week. Number one. Number two, mũndũ wothe wĩna handũ angĩhanda rĩ, thiĩ Europe. Ũngĩthiĩ Europe tũnyũmba tũkoragwo twĩ tũnini mũno, ona ũngĩthiĩ even mabũrũri na kĩrĩa meka nĩ makĩndũ gĩtagwo kitchen garden. Kitchen garden nĩ kaĩria gakoragwo ge kanini mũno, nĩ ka-producaga irio nyingĩ mũno, na what they do even magetha macigaga fridge. Angĩkorwo ndũkũhota gũthiĩ gĩcagi kũgĩra irio kũrĩa irauma rĩ, tondũ we are very good tũgĩthiĩ gĩcagi gũkua mĩgate na macukari, but tũkiuma gĩcagi tumaga ũguo. So what you're doing is nĩ lifestyle disease tũtwaragĩra mami gĩcagi no tũcokaga kũrĩ mĩrimũ itũ. Why can't you ũngĩkua irigũ rĩmwe rĩikio buti nĩ space ĩrĩkũ rĩko occupy, ũngĩhota gũkua mboga cigana ũna na fridge nĩ ciongererekire. So gwitũ kwega nĩ kũmenya kũrĩa irio ici irauma, tondũ one thing angĩkorwo ndũrakĩmaka kũrĩa nyama ĩriuma rĩ, angĩkorwo ndũrakĩmaka kũrĩa mboga ĩriuma rĩ, angĩkorwo ndũrakĩmaka kũrĩa waru ĩriuma rĩ, then you have no one to blame. Wagĩrĩirwo nĩ ũndũ ũmwe, one, nĩ twateire aciari gĩcagi, andũ kaingĩ ũngĩmarora aingĩ maticokaga gĩcagi. Once in a while thiaga gĩcagi, ũthiĩ ũkiuma gĩcagi, ũthiĩ ũgũre woe irio icio ũcoke nacio. It's cheaper for you na nĩ ũracokia okorwo nĩ ciana nĩ iracoka gĩcagi. Number two, group ĩno yanyu okorwo nĩ mũcemanagia na you really care about each other, as much as we mũkorwo na mũndũ mũgũtarana wa mbeca wa ũgima wa mwĩrĩ, menyani harĩa irio cianyu iriumaga. Okorwo wĩna gwaku ka family, you know, tũgĩkũra twakorwo tũrĩana na ikũmi, most of these families mena ciana igĩrĩ these days. Mũkona kitchen garden rĩ, that really can help. Tondũ rĩera rĩa Kenya ti mabũrũri marĩa mangĩ rĩkoragwo rĩ rĩega all through. No ũkũrie nyanya mwaka mũgima, no ũkũrie, or even you can make a greenhouse hau ũkoragie kĩrĩa ũkwenda. We have kwanjia gũtuĩka responsible on what we are eating, not just where it's coming from. Ũngĩrora harĩ diet, if okorwo nĩ ũramenya harĩa irio iria irauma, worldwide area most accepted diet njega nĩyo ndagĩtarĩ araiga ĩtagwo Mediterranean diet. Na Mediterranean diet ĩfocusaga more so na vegetables, ĩgathengia red meat, ĩgekĩra white meat, ĩgathengia maguta maya you know ma kũruga more so into putting something like olive oil, ĩgacoka okorwo nĩ protein ĩka minimize to such that red meat ĩkoragwo no ũrĩire once a week. Na I'm not yet to understand why twĩciragia kũrĩa mboga, kũrĩa nyeni, kũrĩa waru nĩ thĩna. Nĩ thĩna. Acio mathĩnire matirĩaga kanyama. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa develop, the organic diet ya irio icio tũrarĩrĩria haha ndũngĩhota kũgũra. No tũgĩkũra twakiuga ngai kũrĩagwo nyama mũthenya. Chapati. Kũrĩagwo chapati mũthenya. Nĩ harĩa ũgĩ wakinyĩte hĩndĩ ĩyo at that day and age. Right now ũgĩ wa mũndũ no ũngĩrora andũ arĩa marĩaga irio ici o ũguo harĩa ithire cia fast food na kĩ, ti andũ matarĩ educated. It's the elite group ĩthiaga ĩkarĩa nyama choma, nyama, na nĩ tũĩ wega nyama choma yacinwo, the hemoglobin in that meat
nä kocaga free radical icio ndagĩtarĩ raria which are carcinogen. So ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara ũgĩciria ũnyue njohi. We know njohi nĩ kocaga almost 8 type of cancers common that we have. He mũthuri ũranjĩria nĩ ũmenagĩrĩria njohi mũno. You know, ukwenda azuri magetagia thamo cia chai. You know, I think kĩrĩa andũ mareka rĩ, the goal is ũgĩthiĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa. To angĩkorwo ũgĩthiĩ ũrathiĩ kũnyua, then you are achieving your goal. Angĩkorwo ũgĩthiĩ ũrathiĩ mwarĩrie na mũsocialize na andũ, ndũkĩrwo nĩ gũkorwo kĩrĩa. I've seen meetings handũ mathiaga kana andũ magathiĩ makanyua cuba ĩmwe cuba igĩrĩ na mũndũ ũcio nĩ aikara kũu mathaa manana. But really, I think no nginya haha we have nobody to blame. Andũ arĩa maragia ruga ĩno, we have to change ũrĩa tũikaraga. Ti atĩ you know, raha yanjia Friday, you know, everything you're putting, warĩa nyama choma Friday, Saturday, Sunday, ucoke unyue njohi Friday, Saturday, Sunday, ndũra exercise, ngari ĩgũthithagio mũrango-inĩ, okorwo nĩ ona garbage kũruta nĩ mũndũ wa wĩra wĩragwo ruta wĩige harĩa. Then over time, over time you have no mũndũ kũ blame. I have in my life nĩ thondekete andũ kuma ciana nginya andũ akũrũ. Now one thing that njũkĩte ngona na nga accept, ũgĩtũngana na mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 60 kana 70 na ndaranyua ndawa, it's not by chance. Andũ acio in one or the other they work for it. He kaũndũ ekaga. Nĩ maanĩte kaũndũ kau. Either matinyuaga njohi, matirĩaga nyama every day, mathiaga gĩcagi okorwo nĩ mararĩma, ta mami kũrĩa gĩcagi ona ũngĩmarora, those people nature on selectaga they work for the betterment of that. Na tikuga ni chance ya mũndũ gwĩka. No angĩkorwo tũrĩtuĩkaga Monday ajia, Tuesday ajia, you know, tukoragwo in this fast lane that we have no time even gũikara the kũrĩa nĩ gũteng'era. At some point no tũkarĩra. Ndagĩtarĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtwĩraga tunyue maĩ na tunyue maĩ maingĩ. One, he andũ maroria uiguaga nyenda maĩ mahiũ nĩ macinaga maguta. Te arĩ ũguo wenyua maĩ mahiũ tondũ ĩrwo nĩ macinaga maguta. Tareke twanjĩrĩrie na maĩ mahiũ na diet ya mũndũ na health ya mũndũ rĩ mekaga atĩa? Tarĩu kwĩ heho ti wega kũnyua maĩ mahehu mũno tondũ especially andũ arĩa asthmatic na andũ arĩa mahinganaga gĩthũri, angĩmenyera kũnyua maĩ mahehu nĩ egũprovoke immunity yake na nĩ ekwanjia kũgĩa na wheeze kana njĩrĩrie kũigua akĩhingana gĩthũri. Nĩkĩo tũmeraga manyue maĩ warm, ti very hot but warm, nĩgetha matikamũrehere thĩna. No maĩ mothe whether warm or cold or lukewarm nĩ very important, nĩ part of your diet. Again, kĩrĩa gĩtũmaga andũ marege maĩ nĩ tondũ wa mũcamo. Na nĩkĩo ũrona kwĩ mũndũ ũthiĩte agathondeka maĩ make akamenya rĩu mũndũ ũyũ ngũmwĩkĩrĩra maĩ mena mũcamo ũrĩa endete. Magacama njungwa, mangĩ magacama pineapple, mangĩ ndimũ. Tondũ ta tũu nĩ kũgeria kwentice andũ manyue maĩ. Tondũ ideally you should take 8 glasses per day. No rĩu andũ aitũ ũrĩa mekaga marĩa manyuagĩra maĩ irio-inĩ, either manyue cai, mũndũ akanyua birika ĩmwe tondũ no he gũkĩnyuĩra maĩ, no kĩrĩa aretha hau ndũĩ nĩ mũcamo. Na rĩu thĩna wa cai ũyũ ndũĩ no egwĩkĩra cukari, koguo nĩ ekũnyua excessive amount of sucrose na nĩ ekũ-expose to other dangers. Mwĩrĩ ũtarĩ well hydrated, mũndũ ndakoragwo na concentration njega mũthenya, ndũngĩhota kũruta wĩra waku ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũgũtuĩka irritable. Andũ aya aingĩ wona makĩgĩa na irritability ona wĩra-inĩ kana ũkona nĩ ariganĩrwo nĩ tũmaũndũ, mwĩrĩ wake ũngĩkorwo ndaranyua maĩ ma kũigana nĩ watuĩka poorly hydrated. Dehydration ĩcirũaga nginya thinking process. Mũndũ ũcio nĩ ũkwenda na challenges nyingĩ mũno. No rĩu andũ aitũ ningĩ ũngĩrora mũndũ ũcio athiĩ bata mũnini wake ũkoragwo very concentrated. Ũguo nĩ kuga higo nĩ ĩrageria kũgitĩra maĩ matikoime tondũ ndũranyua ma kũigana. But in the process no one will concentrate a lot of those things we are saying in the body, toxins iria ciagĩrĩire nĩ kuma. Koguo ti unyue maĩ maingĩ ndũkagĩa na water intoxication na ndũkanyue maĩ manini tondũ mwĩrĩ waku nĩ maĩ. Twakĩrwo unyue ngirathi 70% is water. That's what I'm saying per day. No ndũrerwo ũcinyue rũcinĩ 8 rita rĩmwe. Wati kunyua what you should do wage no ũkorwo ũgĩcipu maĩ on and off tondũ ndũramenda mũno nĩ ũndũ wa mũcamo rĩ. Once in a while waikara ũkĩnyua maĩ nigetha in the end cumulatively nĩ ũgũkorwo ũnyuĩte ngirathi 8 per day. No nĩ cai tũnyuaga mũno. Haha tũrauga overhydration.
urona thiko ici andu tondu nimerirwo manyue mai mundu nginya desk-ini yake ena mukereni wigana mukereni naguo mwire ni uri kindu ritaga homeostatic regulatory mechanism ningĩ maĩ matirĩ mũcamo ũguo ũiguire ngiuga kwa ũguo mwĩrĩ nĩ ũkũrega you reach a certain point ũngĩnyua maĩ ũkaigua nĩ watuĩka nauseated ndũngĩmenda rĩngĩ koguo ndũngiuga atĩ mũndũ angerenia maĩ ũngĩona mũndũ ũranyua maĩ ngereni ng'ima that one should be screened for diabetes for glucose intolerance tondu ũngĩona mũndũ ũranyota mũno na nĩ athiĩ bata mũnini mũno rĩu acio nĩo tũroiga marenda kũ develop mĩrimũ ĩyo ya cukari no under normal circumstances andũ aitũ ona ũngĩmaigĩra maĩ hau ũgũcoka makore hau matinyua maĩ level area majority of our people don't take that large amount they take those 3 or 4 glasses in a day makome deficient ũngĩona mũndũ mwĩrĩ wake ũraimba tondũ nĩ aranyua maĩ nĩ agĩrĩire nĩ gũskrinwo ndagakorwo nĩ adevelop mĩrimũ ya higo ndagakorwo na mũrimũ wa ngoro tondũ twĩna hypertensives aingĩ mũno matokete thibitarĩ gũtuĩka diagnosed rĩu acio nĩ madevelopaga those complications koguo ti kuga atĩ andũ metigĩre maĩ na ti kuga andũ manyue too much no nĩ wega kũregulate na maĩ matithĩaga maguta maguta mathĩagwo nĩ bile ĩkoragwo thĩinĩ wa gallbladder na niwe ndiraga no horo ũcio wa emulsification ko tutige ndeto icio cia atĩ nyanyua mahiũ nĩmo maĩ mahiũ mahũre tũmaguta matingĩhũra maguta those are myths tondu tũĩ digestion ũrĩa maguta mathĩagwo thĩinĩ wa mwĩrĩ hatirĩ ũhoro wa maĩ ũhũthĩkaga intermittent maramita intermittent fasting mundu agaikara mathaa 72 no maĩ kobo ndaranyua kĩndũ kĩngĩ ati niguo kitagathira. This is the problem. Na first of all, the ucio wa mai, I agree with Dietary. No kindu kimwe njiraga andu. No horo wa mai mutirahe biu tondu wa riri. He kaundu Dietary muratithia tondu wa riri. Uhoro wa mai overhydration. Yes. And it's something ginya irekirwo kiria yajitie gwikirwo studies. Yes. Ati andu ni mara overhydrate. Yes. Na mundu overhydrate the same symptoms ya dehydration not your same symptoms ya overhydration. Yes. Kogo wathi thibitarĩ ri maĩ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta no morongererwo the kire harathi thina ha ni riri. I think healthcare ndũngĩmenyita generalization. You have to personalize the whole thing. Okay, on a mode one per patient na kira tukuga ni atiriri maĩ ũkĩnyua especially when a pressure especially nĩ ũranyua ndawa aria na ndagĩtarĩ waku. The reason is because andũ acio ndagĩtarĩ aigamena pressure acio mokaga one pressure yaje gũtuĩka uncontrolled nĩ thũkagia ngoro na he kĩndũ njugaga ũngĩka echocardiogram tũroraga most first of all thing we look nĩ kĩndũ gĩtagwo ejection fraction. Mũndũ ũyũ no ũkorwo pressure yake thũkĩte ngoro ĩkanjia gũthũka rĩu nginya ndarahota kũruta maĩ maya gũtheria wega so such that nĩ wokũikia into congestive heart failure such that maĩ maya aranyua ngoro ndĩraruta mũndũ ahota gũkorwo either cukari kana for other reason higo ciake nĩ iraruta wĩra ũru anyue maĩ mau mwĩrĩ wanjie kũimba. To me maĩ it doesn't matter aria na ndagĩtarĩ waku aria na ndagĩtarĩ waku specifically ũmũrie ngĩnyua maĩ maigana tondũ angĩkorwo nyua ngirathi 8 no coke unyue Ray6 kana unyue hydrochlorothiazide rũcinĩ you just chasing your own tail mũthenya ũcio wothe. Number 1. Then number 2 sorry nĩ ngũthi ngĩgũtinagia tondũ nani rĩu nĩ rĩu twĩ thukuru mũndũ wĩna pressure he gatawa rĩngĩ pressure igũrũ mũndũ akũheo akerwo nĩguo athugume. Yes. Mũndũ wĩna pressure agĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ kiasi kĩhana atĩa. Kĩũria kĩega mũno. Ciake ci sawa kĩ no pressure yake igũrũ. Kĩũria kĩega mũno na kĩrĩa gĩkaga twakũruta maĩ nĩ ũngĩrora nĩ kũrĩ kĩndũ gwa preload such that ngoro yaku yahũra nĩ harĩa ngoro ĩrelaxaga nĩguo thakame ĩingĩre so ũngĩkorwo preload ĩno nĩ ĩrambatĩra mũno pressure ngoro nĩ kũboco kũruta wĩra mũno. So what we are doing na ndawa icio nĩ kũnina preload nĩguo fluid overload yaku ĩthire mwĩrĩ-inĩ na nĩguo at least ũhote gũkorwo ũtekũ ngoro yaku. Mũndũ wĩna pressure twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ngoro yake nĩ ĩrahũra wega. To me njugaga is this one
niguo menye kana ni ndiranyua mai mega na this you combine urologist na cardiologist. If you see them in a discussion maugaga undu umwe. Urologist ugaga normal person ndagathie more than 3 hours atathugumite. If uranyua mai ugatindaga no bafu uraikara ugicaragia ri, there is a problem. Mwiri waku hiana sponge na sponge kireka ungitiriria mai cokaga to a point. Anything other drop you put ni guterate. So agikorwo uranyua mai ugatinda every hour urathie every 2 hours ugathie ni gutinda ugithuguma, you overdoing it. Na andu itu the problem is thina ni ati gutire moderation, number 1. Number 2, wina pressure gutire ati specific, tutiroraga muscle pressure, turoraga muscle your ejection fraction, kana wina congestive heart failure, how good ngoro yaku iraruta wira. Tondu agikorwo ni uraiga fluid ni urahitiria ngoro yo na ni urahitiria higo icio. So it's a very dynamic field, but okorwo nduri, you know, we need you to urinate, we need you gukorwo ati higo ciaku nduraci stress na dehydrate. Woko tanyuite mai will give you fluid. Woko nyuite mai maige will get it out of the system. It's a balance area to keep. Rugama hau ni tuguka hau he uhoro wa intermittent fasting. Yes. Na no turiurania atiriri jamba ira mundu athiaga ukaigua ati athie kuhaja athie kuhaja ukaigua he mathugumo kala ya mathugumo he mareto mangiukona nita apple juice he ungio no gwiciria mundu uyu ni turungi aita haha tumakiria tukurania atiriri kala ona mathaa njega hĩndĩ ta hĩndĩ twerĩka gũthiĩ Mombatha na gĩtereni twamire gũkũ kwĩ mũndũ wathire kuoha njaũ akinya Mombatha mathaa 6 he mahĩtia hau ndagĩtarĩ twĩragwo atiriri tuna chumbi tuna chumbi ũguo atĩ nĩguo ndũgathugume mũno katũingĩrie